Rĩrĩa ngũigua mũndũ akiuga atĩ nĩ tũra fake mũrimũ nĩ nduragwo mũno. Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ĩkore mgeni tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengio. Karangũ Mũraya nĩ arekereirie updates njerũ ciĩgiĩ Apostle John Paul thutha wa gũkorwo thibitarĩ kahinda ga kiumia kĩmwe kĩrĩa mandagĩtarĩ makoretwo magĩthũrima mũrimũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthĩnia Apostle nĩguo makorwo makĩmũrigita ahone. Na rĩu ndeto njega nĩ ciumĩrĩtie ona thutha wa Karangũ Mũraya kũgirĩka akĩrekereria ndũmĩrĩri cia kĩeha hingo ĩrĩa mararĩ na fellowship ya arata ona arwaru arĩa me thibitarĩ-inĩ makĩamũkĩra ũrigiti kũu India, harĩa Karangũ onanĩtie kũgirĩka na kĩeha kĩnene thutha wake kwĩyonera arwaru ũrĩa mahotereirio nĩ mũrimũ wa cancer. Tũkĩmahoera kũhona kwa naihenya, harĩa Karangũ through kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook nĩ arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno ya kĩmako, kĩeha na maithori akiuga atĩ sasa hii cancer ilitoka wapi? Akisi Mungu atuhurumie tu atuondolee huu ugonjwa, watu wanateseka my friend. Ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa Akenya gũkorwo mamwagithĩtie thayũ makiuga ke na Apostle John Paul makoretwo magĩ fake mũrimũ wa cancer. Karangũ akiuga nĩ aturagwo mũno kuona ndangĩenda kũ imagine mũndũ akiuga ũguo amenya maũndũ marĩa mothe mwĩrĩ wa Apostle ũgereirio thĩinĩ wa process yake ya kũrigitwo. And here is that video. Hĩndĩ ĩrĩa ngũigua mũndũ nĩ agwetwo mĩrimũ ĩno ya cancer ĩkoragwo ĩ process nene. Ingĩmũrehera ta mũthuri ũrĩa ũrarĩ tũrarĩ nake haha wĩtagwo mũthuri wa my sister, nĩ ũkuona nĩ process. Na rĩrĩa ngũigua mũndũ akiuga atĩ nĩ tũra fake mũrimũ nĩ nduragwo mũno. Tondũ maũndũ marĩa mwĩrĩ ũyũ wĩkĩtwo nĩ maingĩ mũno. Na to nginya ngĩmũhingũrĩre mwĩrĩ atĩ nĩgetha ndĩmuonie, nĩgetha mwĩtĩkie. No nĩ njũĩ Ngai nĩ oĩ. Ũguo ngwenda kũmwĩra tũthiĩ na mbere na kũhoera Apostle, tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania rekei tũmũhe. Na rĩu ndeto njega nĩ ciumĩrĩte ta ũrĩa ngũkũmenyithĩtie Karangũ akĩheroreria nenda ciake ona Kenya arĩa mambĩte hema nenda-inĩ ciake nĩguo makorwo makĩamũkĩra updates njerũ na latest ciĩgiĩ Apostle John Paul. Na rĩu Karangũ nĩ augĩte ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa magũkorwo makĩamũkĩra medical reports cia mũico, nĩcio doctors final reports ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Apostle, harĩa merĩgĩrĩire maumĩrĩra mega na positive. Na Karangũ arekereirie ndũmĩrĩri ĩno ya kũmenyithia mashabiki make atĩ today being the day that we are expecting doctors final report for our brother Apostle John Paul health, we are trusting God for positive and promising reports. Let's continue to pray for him, dear friends. Report iria igũkorwo ikĩonania results cia medical operation iria Apostle agereirio oho na ũrĩa mwĩrĩ wake ũra respond na ndawa, harĩa tũgĩte na mwĩhoko wa atĩ nĩ maumĩrĩra magũkorwo me positive, tondũ ta ũrĩa ũkĩonete kana ũrĩa tũkoretwo tũkĩona Apostle nĩ akoretwo akĩonania a big change ya medical journey yake kuma rĩrĩa marĩ India rita rĩa mbere na Karangũ, na tũtingĩriganĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũmũhoera nĩguo akorwo akĩhona na ihenya. Kikuyu Daily News, subscribe.